Oyo ni muciĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Utange kaunti ya Mombatha ũrĩa ũkoretwo kĩũrĩro kũrĩ ciana cia airĩtu cia thĩ wa mĩaka 18 arĩa makoretwo makĩnyitwo kĩa hinya o hamwe na ciana cia airĩtu iria ciũrĩte mĩciĩ kwao thutha wa kũhikithio kĩa hinya nĩ aciari ao, na ũũ nĩ thutha wa kuoha nda marĩ o thukuru. Muciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na makĩria ma airĩtu 10 na ng'ano ciao cia ũrĩa mananyitwo kĩa hinya, kuoha nda marĩ o thukuru na angĩ kũhikithio kĩa hinya nĩ ng'ano irĩ na magigi. Tatizo tunalokumbana nalo linalohusiana na ndoa za mapema za watoto wachanga, watoto ambao wangekuwa bado wako shule lakini sasa wameweza kufanywa walezi wa watoto wenzao. Akaniita akaniambia nasikia una mimba. Nikamwambia sio, niambia niondoke. Sasa kwa nini ananiuliza kama nina mimba? Nilimwambia yule kijana akakubali, akaniambia njoo pale kwetu. Babake akakubali, watu wako wakakubali wote. Na kuona airĩtu aya marĩ o mĩaka-inĩ yao ya ũnini makagumirwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre o hamwe na ũritũ wa gũtungatĩra ciana ciao hatarĩ ũteithio kuma kũrĩ mũciari ũcio ũngĩ ona kana aciari ao. Nilikuwa nasoma Majaoni class 5. Nikapatana na mvulana ambaye Salim Karesa. Nikaendelea naye paka nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito babangu akakasirika akasema na kupeleka kwa mvulana aliyekupatia mimba kaile huko kizana haja kuchukua na kupeleka nyumbani. Tulikuwa naye toka niko class 7. Nimefika form 4 ndo nikapata mimba sasa ndo niko form 4. Aciari mwena ũyũ magĩkinyĩrĩria kuga mithiĩre na mĩtugo ya ciana ciao ketie ona thengia wa motaro marĩa mamaheaga. Watoto wa siku hizi hawasikii hao wenyewe tayari. Waweza kuongea mzazi hili na hili halifai, hili na hili halifai. Akakuona anafanya darau. Agnes Kanzo ni mũrutani ũrĩa wĩhotorete kuhukia ciĩko ici itũra-inĩ rĩrĩ. Kesi hizi zinaongezeka kwa sababu zinasuluhishwa kienyeji. Wacha tuchukue mkondo wa sheria, wacha twende kwa serikali ili hiki kisa visa hivi viwe vitapungua ama vishe kabisa. Thirikari nayo kuga nĩ yũrĩtwo nĩ toro nĩ wongerereku wa ciĩko ici gũkũ kamanda wa borithi sub-county ya Kisauni Julius Kirago akiuga makinya ma kĩwatho nĩ megũtacũkĩrio aciari arĩa mekũhoerera harĩ ũtungata wa ciana ciao. Ni shida kubwa, unakuta watoto hata underage wako na mimba hata stand 3. Shida ni kwamba hawaripoti kulia wazazi hatua kwa sababu hiyo ni negligence. They're supposed to take care of their children. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ciana cia airĩtu cia thĩ wa mĩaka 18 ikĩoha nda o hamwe na kũhinyĩrĩrio kũingĩra thĩinĩ wa ihiko nĩ aciari ao, ũndũ ũrĩa ũrarakĩtie ateteri a ihoto cia ciana mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.